Makĩaria thutha wa icera rĩa gũcemania na mũingĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika, Njoroge kũrũria wa Gatũndũ ya rũgongo na George Koimbũri wa Juja maugĩte nĩ kĩhoto kũhingũrwo gwa ciama nyingĩ cia gĩũteti bũrũri-inĩ amu nĩ ndeto ĩkindĩrĩtwo gatiba-inĩ. Mũndũ wothe ũreigua no ende gũkorwo na kĩama na akorwo na wafuasi aheo nafasi ya hiyo. Niki mweri wenana rĩ next year 11 andũ magĩthiĩ gũikia kura rĩ, wa mbere magathi gũcagũra mũndũ ũrĩa marenda, wa kerĩ magathi gũcagũra kĩama kĩrĩa mũndũ arenda. Nĩ kuona mũndũ wothe ũrenda kwĩgũtha gĩthũri akaiga gũkũ no nginya gũkorwo kũrĩa kĩama gĩkĩ arenda gũtũcokia ũkombo-inĩ ũrĩa twakomborirwo hĩndĩ ya multi-party rĩrĩa yokire. Ũguo ti ciama ingĩ cirabatarwo ciũke cihingũrwo. Kĩrĩa kĩna bata nĩ Agĩkũyũ maikario thĩ na matongorio metha-inĩ ya bũrũri indo ikĩgayanio. Atĩ ciama iria twĩ nacio thĩinĩ wa Mount Kenya region itirĩ wĩra ikoretwo ikĩrutĩra Wanjikũ. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa mwathura nĩwe athiaga wĩra-inĩ na nĩwe athiaga gwetha indo akarehera andũ arĩa maramũthurire. Atongoria aya oho maugĩte matikũguoyohio atĩ no nginyagia makorwo marĩ ciama-inĩ imwe cia gĩũteti nĩguo magathurwo rĩngĩ nĩ mũingĩ. Mana tutige gũthiritanwo atĩ mũndũ ũtagakorwo mwena ũyũ tũkarutwo rungu rwa gĩtanda ati tondũ tũtireiga ũrĩa ũraiga ta gũtirĩ kĩndũ kĩringanagĩrĩrio. Kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia chema cha jiuza. Kĩndũ gĩothe gĩa kũringĩrĩrio by force by fire ĩyo nĩ kuonania we ũrenda ku-intimidate andũ, we ndũtĩĩte andũ, we ndũrenda andũ metuĩre cira, we ũrenda kwendia guoya. Kũrũria akiuga atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtigĩtwo ta ng'ondu citarĩ na mũrĩithi, kuona o mũndũ ararahũka na kwĩyumĩria ta mũtongoria wa rũrĩrĩ, akiuga atĩ kwarĩ na mũma waugĩte citikanakĩrecania. Na tondũ Agĩkũyũ meragwo na matiguaga, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwerirwo nĩ Uhuru mũkĩrega kũigua. Rĩu mwĩrũĩ thĩinĩ na mwĩrũĩ mũrorete rĩu kwĩikia iria-inĩ na nĩ iria-inĩ rĩa opposition ni mĩaka ĩngĩ 5. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ arĩa marĩ na kura nyingĩ marĩathagwo nĩ arĩa marĩ na kura nini. Tũtigwathwo nĩ andũ a Nyeri na tũtigwathwo nĩ andũ a Murang'a. Ũngĩtukania kura cia Nyeri ĩna 480,000, Murang'a ĩna kura 360, ũngĩonganĩrĩria matirĩ marakinya nuthu ya kura cia Kiambu County. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka andũ othe a Kiambu andũ mena kura 1.4 million. Tũgũtongorio nĩ andũ nginya kura ciao ciothe cigana cia Ruiru constituency na gwa Koimbũri. Kũu nĩ kwĩrigwo kũnene mũno. Gũkĩrĩ ũguo atongoria maugĩte matirĩ na nganja thirikari nĩ kũhithũria kandi yayo ya kamarĩ na kwagithia kĩene mĩario ya arĩa makoretwo makiuga ĩgũkorwo ĩrĩ ya itĩna rĩmwe. Ngwĩte mũgathe Rigathĩ wa Gachagua akĩgeria kũmenereria ciama iria ireyũkĩrĩire kana iria iraregistrwo nĩ andũ. Ndĩmwĩre ti kahinda ga kũmenereria ciama iria ingĩ tondũ nawe ũrokire ũrahingũra kĩama gĩaku na gũtirĩ mũndũ ũrakĩmenereria. Kĩndũ kĩrĩa ũreka no gĩkamahĩtia mũno nĩ gũthiũrũrũka ũkĩmenagĩrĩragia atongoria, ũkĩmarumaga, ũkĩonanagia tarĩ we ũngĩtongoria a Kenya kuuga no ũngĩthurwo na no ũtangĩthurwo. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.